Ngai ati ni ugutumenyerera ni ugutwarana na ithue tondu tuturaga muoyo ni undu wa tha ciaku gukiria uguo Ngai twakuhoya ndukana tuneane moko-ini maria mohigireire kuninana ni kuri andu mabundithitio ni ngoma makabundithio ni Saitani magatwarwo kirathi makohigirira maundu ma unyamarania na maundu ma kuninana mageka kinya remedio utuhithe muno Ngai nigetha andu acio mohigireire uninani na uragani matikano mundu uyu thikiriirie mitambo ya Kameme FM ona ithuĩ matikana tuone meni ni alio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen. Twĩkwendithĩria mũthenya mwega tugakwendithĩria irathimo cia Ngai turoiga mũthenya ũyũ nĩ ũgũkwagĩrĩra we ũroimagara umagara wihokete Ngai ati maundu mothe ni megwikorwo makiagirira getwo gatonye wa bogwa man getwo coconut jamba karauna ngere mwenjerere yes kwerotia kwagirite muno yes twiguku riu tuko town tumefika hii town ile tigai mwega yes na nĩnjũĩ thayo magumu ni kwega City of Angels ni kwega araikari ruti amwe ni gukama marakama aria angi me thoko aria angi me migunda ginya ndungu meja ya ndungu meja rakere muraika munene muraika murangeri ujere ti murangeri eni ono muraika munene tondu nake no munene ri eni magumu ni kwega yes magumu guothe kuguo guthikina yo muno kemera giki urauga atia ku ni kuru no ego siria yes huku india kuire ng'ombe ku ikamagwo na kavodka kanini neguo kundio kambatia thakame na bega nduke eni aya kune kugwa nginya barafu eni atumia ona mutumia kama gindo 10 uguo ni aringa kavodka keha hoguo gato na kavodka naigua ciana racia ati igithi cukuru cia ba ukundio kanini ndugutuma anake mendete je muno mambie kwa bata mambie marora nurakama mugakora manake joku arogamite nagira kanyamko ka ng'ombe no hena gikundi kiho kirangenia muno kia ng'ombe ya gutetera ng'ombe ni kwari gia bunda getagwo tunza punda kutunze riu marauga ati marauga ng'ombe itikitie mundu wothe agathi wa mucukani mundu wothe ukamaga niguo ng'ombe itikitie niguo itikitie tondu ndungiguthukira mundu thaa 10 ukambi kumugucia nyondo no higirite ciana ciake na kuria itikoke nadu abatira agukira thaa kenda gikundi kiu ni kirauga atiri gutire ukama thaa kenda ono hindi wiciragia turi aho ingoma ni tondu wa ng'ombe kwao ni sacred ni Ngai ni aguo heka ndamba ithi nikio sokia gukoria gwite Ngai mukamo rungu wa Ngai thigwe ndamba ithi heka nginya ya deportetwo ongera mwende kana cera gwaku ri oke gucerera ri tae muhinde njui uguthia kiruragia indo cia mathaburia matu akoneana atia kwa ni ngoka ni tubesa tunini no atara athondeke faida yake hindi ya gutigeire ongera kana coke gukugia ri hindi waigwe gate-ini ri hagira mutu wa ng'ombe wambie kuriga awo ndi uguo ri athi tu araria Ngai akore murungu ndi mutwara haro lakini kada ingatirwo India yathiete guthoma riu ku India ni magithiana na tumaithikiri ndui mundu wa cukuru ndari kindu yari scholarship akaringa ng'ombe na maithikiri akagwa rungu na akaringa mukamo hendi umenye kuringa ng'ombe ciakura ni kuhoro cio hora guikarekererio kwi ng'ombe cia mutitu kuria itari cia mundu ndikahuti ni uthingu riu iteke kirio ikarekererio kuria kauga ungithie kuria na karori ri ungioka na ng'ombe na miathani aya ketucoke riu ngathiti-ini ya People Daily ngathiti na ndeto nyingĩ na nĩ njũĩ wagagu wothe nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ maandamano maya ma mũthenya wa rũciũ Gen Z marauga no mũhaka moimĩre nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa Gen Z kana tuge ciana Gen Z nĩ ciana nini ĩni Gen Z gũtirĩ mũ Gen Z wa mĩaka 50 gũtirĩ nĩ ciana ici ciana cia 20s cia thie itwana ciana ici rĩrĩa ciaimirire barabara-inĩ mwaka wa 2024 nĩ ũndũ wa kũigua maũndũ nĩ maritũhire mũno na marageria kwĩyaria ciana ngũka hau baadaye marageria kwĩyaria gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmathikĩrĩria
maundu makinya hau Gen Z makimira barabara-ini makiona acanga mugambo witu no igwikire twaimira barabara-ini na Gen Z moimirite matari na matharaita moimirite na firingi ona actually ona tongoria mwene macokire gutwira ati mari na micuba ya mai no magicoka gutwira ni ciana spoiled ni ciana thokanu tondu ati cirahua firingi gacoka ikaria KFC na ikanyua mai ma mineral of which dikika ukinyua mai ma mineral ni uru no cirezo ciacokire gitongio menya mari ko iria yothe tui igikiuragwo kihoro marithathi kinyitwo migwate ona kumamwe aria manyitirwo migwate matire monekana kuria mathire ndeto ciothe igicoka kurehererio njangiri iria riu ciacokire gutuika riu nicio cikoragwo igitawara hindi ciothe kwina mirurungano nikio kwina wagagu wigi kiririkano giki kia muthenya wa rucio nie nguga o toria Gachagua araugire actually ona ndikuga undu no ngucokera miario ya Gachagua na Gachagua ni kuonekanite ndaragia matuhu maundu maingi maria agwetaga maundu macio ni mathia makoneka o gwara magwetete hena kauma koguo Gen Z aitwaria marathikiria thuthio miroro please tafadhali thikiriria imiario ya Gachagua ni muciari ena gicakayo gia kuigua aca tutige guthie njira-ini ingicoka gutuika ni njira ya ugwati aciari koja na inyuĩ tumwaririe muno na ni njui koja kiundu giki kiroka gikaringana na midterm ciana ni ciringiririo cikare mucii yes kwigita tiguoya kwigita tiguoya ona matikoime gucuthiriria ndaiguire kana gaka kamwe karathirwo hindi ino ya mao thika kana kamwe karathirwo hindi ino ya kuraya na mirurungano ya maguta onaga ni mwana wa kindu 17 years ona ndari mururungano-ini we ona maguta o eneki maramugia na ki mwana wa 17 years ni ki giki na kio tiri gutuike ati no imirite mururungano wa maguta ni uria riri to ni kwagia hui ri mwana hakiri ciake itimuonagia ugwati arenda kuona niki we othire kurora niki rekenyo ni uria kurathie rekenyo ni uria kuracino tairi rekenyo ni ona borithi mangirathukia tia gas rekenyo ni uria mekurathukia rekenyo ni uria marathukagia rithathi mwana ucio ni arathirwo na agikua koguo kiundu giki giothe kiraringana na aya riu me midterm amwana ni a secondary muciari tigirira mwana waku maikarie thi umaiguithie muno no mere maikare mucie eke mahorere mucie you know sure mutikoe miario no ya Gachagua no huthu no muno ona mutikoe miario iraritio ni mundu umwe akoiga ndeto ino yothe igakorwo Mount Kenya ni ati arageragia kuga akiuga ndeto ino igakorwo Mount Kenya rimwe andu ni matuheaga uhoro matekumenya ni maratuhe uhoro mundu ucio ni kuga aroigire ati tatiga ni mukona maundu magathuka Mount Kenya ona guko no kugakona mirurungano already ni oi koguo he kaundu keho ni njui ni kiha muno tondu ciana ni ciakuire cikigeria kwiyaria nigetha ithikiririo gwi kieha kiingi muno na maithori bururi uyu tondu gutire kieha gikirite kia muciari guthika mwana wake ona ngiro ni kurihwo mbia cigana mbia itikamunyita mutu okuru-ini wake milioni igiro na tikindu ine mbia ndari ciaragiria ndangigaira mbia ciake ndangiona mathina mamukireire oragie mbia ciake milioni igiri kai munjire tugwika atia koguo kwina kiha muno kia aciari aria mathikite ciana ciao na no ndoigire gutire mundu uciaraga mwana akamuthomithia na akamurera ati uyu ni akahe mbeca arathwo aca kindu kiria mundu tu areraga o gigakua one mbia no ng'ombe na mburi na nguku kiu no kio mundu areraga uyu ararera gigacoka kuragwo gutire muciari ureraga mwana wake nigetha mwana wake oragwo one milioni igiri koguo na mbeca ti kindu by the way koguo kwina kiha kiu giothe macakaya maingi andu ciana ciao cianyitirwo migwate na kuma hĩndĩ ciana cianyitirwo migwate itioikaine kuria ciari andu aya matura macuthagiria bara mathiururukite thibitari magathiururuka mochari magathie borithi ona aciari taya ndui matikahona ngoro maiguaga murango wa guthwo
kana maigua he mundu uroneka akiurura handu na ndaremenya wega maturaga ihenya aya cirio na mationaga toro ona mati amwe ni magire nginya mathina ma mwiri makigia sukari makigia pressure tondu mundu uyu aturaga oragia mwana wake athire ku toko ni akanyuma na thome muthenya umwe kiriro kiria gibururi ni kiriro kingi muno no na kuhana uguo ni tutige kuongerera ikuo iguru wa ikuo yes tuti kuongerera ciana ingi iguru wa iria cia kwire urikane ona ciana ingi ngikuo ti kuga ati iria cia kwire ri kuriuka koguo hana niho ndirera aciari na ngera yuthi tafadhali maundu maya tondu Gachagua ni aragitwirire maundu na no koe na umenyo to ni agitwirire na maundu andu makimuhithurire maundu maya to moe no ritu eke andu maikare oro muci tutikwenda guthika ciana makiria na tarora umanye kaundu gaka ti kaundu gaitheru last year hende kwa na kiririkano ta giki koragirwo ciana 16 yes orori ukorari na maandamano maya ma maguta kororagirwo andu 17 actually reke ngwire hende no kwenda maandamano ma maguta kororagirwo andu 17 na 30 na twiragwo at least wikoigwa at least ne kuga matanyihire 30 makiratho aya amwe ona matigahota kwirugamia ringi to mena nguraro njuru cia rithathi andu 30 makiga nguraro cia rithathi ungitara ciothe ni andu ta 50 mundu urathitwo nda mundu ucio ni kuraga urarogagwo mundu urathitwo kiande mundu ucio ni kuraga uroragagwo koguo na njira nguhindi no kwera maandamano ma maguta andu aria matigirie gukua hanini ni andu 30 koguo ni ta kuragaga andu 50 anyway itondu 17 na igore makiuragwo na yangi 30 na kindu mena nguraro koguo horerai tu inyo murabaka guthie maandamano oguo tu matete kuongerera ciugo ingi mucemanio ru ni uthire aya tugicoka ngatheti-ini ya People Daily na tukirikiana ndeto ino yothe ya uhoro uyu wothe uvagitwo wa muthenya wa rucio na twakuringiriria oro ringi ritana-ini ria wigi wa thayu wige thayu wimenyerere wirore muciari urore mwana waku tigukenda riu ningi maithori iguru wa maithori maithori maita maithori no maithori gutiri maithori maita maithori magatuika gikeno koguo kaundu kau aciari especially no ega tumaririe to nio mangiko makiariria ciana ciao no kaundu gaka yothe karero gakiririkano tutingire na thina uyu wothe maundu maya mothe turaria mekikire tutingire na thina uyu korwo MPs ne marutite wira wa gutwika mugambo na aririria a muingi a Kenya mbere ya kuma gwika maandamano ni meyaritie muno actually a Kenya na matienda guthi maandamano ona Gen Zs matieyoi macokire niguo memenyire ni thina niguo tumaga mundu emenye maundu maria angihota gwika ona tutagitwo na Gen Zs ringi ona akimakiria ona no kumaka mamakire he thina giukaga ukamenya haya kubi ona no jikiona Gen Zs matiari na maundu macio ona gutiari ona guthi mundu woyo ona andu ingi no kwa maiguire kiugo giki Gen Z thutha wa maandamano maya a Kenya mageretie kuyaria kugasha boy ona tutirarega kuriha magoti no na magoti maria turekirirwo 2023 tutiotete kuriha ona maria muratwikirire mamwe na matire marahota gwikirirwo wega tigai gutuongerera magoti meru tuiguire ithatu andu ni mathinikire muno families ni kurarira inararira which is true ithidia kwira niguo thaici family nyingi thaici tathie ndo ya maikara na guko rimwe iguru matimenya gora guthia family nyingi wathie kwina gicakayo kinene muno ona irio cia kureitira igana tondu mundu mbeca ni irengirwo wacoka waima na mbeca iria cia tigara ugakora maundu mothe mena goro ona fare ya guthie wira ndurahota biashara wahingura no tinde ho ngethetie na kamuzara no karia ino irafu nyingi ni kuhinga irahinga contrary no ria makoma magiciria ati irafu cie bia nyingi muno na kio njohi cia macevevu iragurwo muno irafu nyingi ni kuhinga irahinga andu matirathi nginya irafu ona andu aya metagwo middle class aya mena gakari keho karaithi andu aya maragura tucohi twao kana magakua kiria mundu anyuaga agathia akarugamia ngari akanywira hau ito ni wenda o gucenjia rira okoro tari muci ta kuria macani ni andu maratura ku ona kundu kuingi muno thi hare thogoto hare handu hetwo kihunguro okora handu iguru harugamitio ngari
ta 30 no wicire mucemanio ucio ni mundu uramenya Kenya be huthahuthie mathogora ona amwe marakua ciana koguo na ti andu mari na maundu moru ugakua ciana ciaku ugaciguriraga tuthonda na muthugwiti o maigue ni mehera mucio ukamaiga hau uguo mukara gacuka mukahorera mukerorera andu mukainuka ma nimo maundu maria marathie na mbere ni hari andu matoe koguo Kenya ni mageretie kwiaria makoiga tuiguire ithatu turoe na ritho riatha MPs mokire kwi murika mitambo-ini ino ya kiriu na runano makiraga andu ni tukuhitukia magoti mwikira mugwika mwitei mwaigua magoti ni maingi muno umai bururi uyu muthie magute njai manyu maguta manyu mwaigua maguta mena goro thie maguru igotiria mugatenere guka mutikarware cukari maundu macio mothe no matumire andu muimire barabara-ini tutingiraria uhoro wa ciana cioragirwo korwo MPs ne marutite wira uria wi wa gukorwo me mugambo wa muingi na nikio nduraga njugaga ni gucokera MP uyu wothe wahitukitie finance bill ya 2023 tafadhali reke akainuka abethia ecirie we no nigu ndagake gutwira maundu maingi ciana ici tingiriuka ucio no rwa mbere na thina wa Mount Kenya ndime MPs reke gutaririe hindi yo kwageire maandamano macio ma June 2024 guku nokuo atongoria amwe agicigo giki kia Mount Kenya mokire TV-ini kuga ati ciana iria irarehetwo guthukangia na kwenda guthoga thirikari ati ni ciana citu andu aria angi othe ni ciana ciao matetagira MP muthure ni andu agacoka akoiga andu aria mamuthurite ciana ciao nicio ciarehetwo Nairobi na bathi cithokie thirikari kana ithoge thirikari akirona ageragia kuga ndeta thirikari enda kugarurwo Kenya be ngwire uri mundu ucio ni uriku hindi ira mwetanira uguo andu aria ngino igore ciana ciao maragitira hindi ira mwetanira uguo ni ciana cianyu mwamurikithia borithi aya wonaga ri moimite bururi wothe kwire borithi mwe magicigo kimwe thi borithi matima icigo ciothe ni merwo atiriri tondu ni maigua mutongoria wa gicigo kiu ni tawe unjirite uhoro wa kwanyu ingikararia na kinora he uhoro wa kwanyu ni merwo atiriri aya andu a Mount Kenya ri kana ciana ici cia gicigo kia Mount Kenya ri cirokite gwikona borithi acio moimite bururi wothe ni moka marekanirio ni ciana cianyu guciananga macungirira ureciria niki ni ikuo tondu miario ni mwaragia iroko miario no warie iroko ukiuga ni ciana cia Mount Kenya irarehetwo kugarura thirikari hinya wa thirikari nduguka wiroko ndugeciria ati mukureherwo o borithi aria mararia ruthiumi rwanyu mamenye aca ciana citu itirae no horo ucio mukureherwo borithi national aria matoi mena kiugo kiria maria iguire o atongoria anyu makiuga giki nikio kiundu kiria gigia kieha Mount Kenya no kuri atongoria mokaga kwimurika na mitambo ya Facebook na akona TV-ini makiugira ciana cia obu ati tuka kugira ciana citu obu takuguruka anyway